Irebe-inĩ nĩgetha andũ mauge mekwenda watuĩke president, mekwenda watuĩke magavana, mekwenda watuĩke senator, mũrũgamĩrĩri wa atumia, mũmbunge thĩinĩ wa icigo ciothe cia bunge 229, na nginya ona icigo cia kũrĩa wadi-inĩ 1450, 1450. Rĩu ũmũthĩ twĩ ndereti-inĩ ya kaunti ya Murang'a, andũ arĩa maracaria gĩtĩ kĩa gavana. Twĩna ahũranĩri gĩtĩ 7, ndĩna maigana ona marĩ gũkũ, arĩa angĩ marĩ njĩra, na nĩ twĩtĩte othe arĩa megũka sawasawa, arĩa mekũremwo nĩ gũka sawasawa. Ona andũ a Murang'a tũrĩ onao maigana ona gũkũ nĩgetha magĩtwĩra mareciria atĩa, marona ndereti ĩno atĩa, nĩkĩ kĩu megũkorwo makĩrora rĩrĩa maracagũra atongoria ao arĩa maracagũra maracaria gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na kaunti ĩno ya Murang'a ĩkoragwo na icigo cia bunge Kangema, Mathioya, Kĩharũ, Kĩgumo, Maragwa, Kandara, Gatanga, na ĩrĩ na aikia a kura 629,929, 620,929. Acio nĩo andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ andũ aingĩ mũno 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 makĩria. Rĩu rĩ, atongoria marĩ gũkũ, karibuni sana. Irongo Nyakera, mũndũ ũgwĩtwo Irungu Kang'ata, Engineer Henry Gate na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mbai. Reke nyambĩrĩrie harĩa. Ngwĩciria kaunti ĩno ĩna irũngũ nyingĩ mũno ciracaria gĩtĩ kĩa gavana. Reke nyambĩrĩrie na irũngũ ũyũ wa Nyakera, tũcoke tũthiĩ kwĩ irũngũ ũyũ wa Kang'ata. Karibu sana, geithia eroreri na ũmere nĩkĩ kĩratũma wende gũtuĩka gavana wa kaunti ya Murang'a. Nĩ thengio mũno, na no njuge irũngũ ici cierĩ nĩcio ciĩ Kenya Kwanza, koguo nĩkĩo tũraiguana twĩ hakuhĩ, hamwe. Niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana, ndĩrarũgama na kĩama kĩa Farmers Party. Nĩkĩo kĩama kĩmwe kĩa iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza, kũrĩa tũtongoretio nĩ Deputy President William Ruto. Na ithuĩ niĩ agenda ĩrĩa nene mũno ĩrĩa ithuĩ tũrarũgama nayo nĩ agenda ya ũrĩmi. Agenda ya kũnyitĩrĩra mũrĩmi, wakorwo nĩ mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa makondo, mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa mahiũ kũrĩa Murang'a. Tuone ũrĩa tũngĩmateithia mekĩre mbeca mũhuko. Asante sana Mheshimiwa Irungu Kang'ata, karibu sana. Thengio nĩ mweke ũcio wahe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Irungu Kang'ata na ndĩna agenda ta 5. Ĩmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa wodi rĩciria ndatwarĩte thĩinĩ wa Senate. Rĩkĩhĩtũka Senate no rĩathi bunge ya gĩbũrũri rĩkĩgwa, rĩa kũ ensure o wodi o wodi citũ ciothe na cikorwo na mbeca cia maendeleo. Wa kerĩ, ũgima wa mwĩrĩ, meciria ma kũiga mbeca keheri, at least tuongerere family iria itakoragwo na NHIF. Na wa gatatũ, ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩra arĩmi, kĩrĩa Deputy President areta minimum guaranteed return, he indo iria tũkũragia Murang'a. Wa kana, nĩ ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra a county na maikaraga gwa kahinda karaya matakũrĩhwo. Tũkĩanjĩrĩria na community health volunteers, tũkama promise matigabutwo, nĩ magathiĩ na mbere na wĩra. Arimũ a natharĩ tũkama promise, nĩ tũkamanyitĩrĩra mĩcara yao na bado tũka ensure matiraga kũrĩhwo kũringana na ũrĩa mabangĩte. Na wa mũico, gũcenjia method ya governance, handũ ha kũhũthagĩra kĩthũri tũgakoragwo tũrahũthĩra njĩra ya kwaranĩria na raia ya Murang'a. Asante engineer, karibu sana. Thank you. Wa mbere nĩ kwamba kũgeithia andũ a Kenya harĩa marũma na andũ a Murang'a makĩria, tondũ magĩtũmĩte ngĩũke haha na njuge bata wakwa mũno wa kwenda gũtongoria Murang'a nĩ kuona ũrĩa tũthiũrũrũkĩtio ndanding'oing'o mĩaka mĩingĩ, o twerwo ũũ twerwo gũtirĩ ũndũ ũra happen. Na ingĩaria na gĩthũngũ hanini tondũ nĩ ndagĩthomete rĩ, no njuge you cannot do the same thing the same way the years in year after and expect different results. So this time around ndĩrenda kuonia andũ aitũ kũrehe iganda, cottage industry na industry iria nene, nĩgetha maũndũ macio mothe twĩkaga Murang'a rĩ, twambĩrĩrie kũmahe value na twĩke manufacturing just like other countries have gone through, o ta ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte through, nĩgetha tweka ũguo rĩ, kĩrĩa tũrarĩma nĩ kĩrĩkoragwo nĩ kĩrĩongagĩrwo value. Na ngoiga gũtirĩ kĩndũ kĩriumaga Murang'a gĩtongereirwo value, kaba gĩikarĩte kũrĩmwo kũu. Koguo ngoiga ĩyo nĩyo entry point namba yakwa. No ngĩre maũndũ mangĩ maingĩ tondũ nĩ ngĩnyitĩrĩire mũno andũ gĩtugĩ kĩa mũgĩkũyũ nĩkĩo mũthuri, mũtumia na mwana, tondũ tũngĩaga kũrora icio, ona twĩke economy hana atĩa, tũtigakorwo na county ĩna hinya mũiganu. Koguo bata nĩ kũrora maũndũ megiĩ mĩikarĩre itũ ya mĩciĩ na iganda iria tũgũthondeka. Ndagĩtarĩ Mbai, karibu sana nawe. Thank you, Francis. Ngeithi nyingĩ kũrĩ aikari a Murang'a, na niĩ njĩtagwo Joseph Mbai, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana na kĩama kĩa Usawa kwa Wote, na ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na slogan yakwa ya kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana nĩ ũgima wa mwĩrĩ mbere, tondũ mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka. Thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ndĩna manifesto igĩrĩ. Ya mbere nĩ health financing ya kuhakikisha thibitarĩ citũ nĩ ciongererwo mbeca nĩgetha ndawa cikonekaga na aruti a wĩra magakorwo me motivated, na community strategy ĩrĩa ĩtagwo arĩa metagwo CHV nao makahota gũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao. Thĩinĩ wa ngirigaca manifesto yakwa ĩna zone ithatũ. Murang'a nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ithanga na Kabiti, gũkoragwo na riũa mũno, mahandaga maembe na macungwa. Acio nao nĩ megũkorwo magĩetherwo factory cia gwaka juices nĩgetha magakorwo makĩona kanyamũ. Nao nĩ kũrĩ zone ya gatagatĩ ĩkoragwo na marigũ na avocado, na nĩ kũrĩ zone ya mũico ĩkoragwo na macani. Thĩinĩ wa manifesto yakwa ya gĩtĩ kĩa gavana nĩ kũ make sure atĩ thĩinĩ wa ngirigaca mũrĩmi na mũgũri nĩ marehwo metha ĩmwe, nĩgetha kahũa, for example, karĩa tũrĩmaga Murang'a gatigae gũthiĩ Germany gagoka gagĩtwo cappuccino, cafe latte. Tũkorwo na kahũa karendio Murang'a karetwo Murang'a Coffee, atĩ anake aitũ no mahote kuona mawĩra through that. Horera oro ũguo, reke nyambĩrĩrie na rĩrĩ, tondũ ndaigua inyuothe nĩ mwagweta ũrĩmi, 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 ũrĩmi. Reke nyanjĩrĩrie nawe Nyakĩra. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka 2 ũtwĩre ũrĩmi ũyũ wa Murang'a rĩ, nĩkĩ ũngĩwĩka wagagĩre makĩria gũkĩra ũguo ũhana ũmũthĩ? Kenya mbe njuge Murang'a indo iria tũrĩmaga nĩ tũrĩmaga macani, tũkarĩma kahũa, tũkarĩma makondo, tũkarĩma marigũ na iria, na twĩna nginya ngandamia na mahiũ maitũ. Na ũrĩmi hena maũndũ matatũ marĩa tũkũbatara kũrora. Wa mbere nĩ magetha, nĩ atĩa tũngĩkorwo tũgĩka nĩguo magetha maitũ makorwo makĩambatĩra? Ũkĩrora kũndũ ta kahũa, kahũa tũkũragia, tũkoragwo na magetha ma kiro 1.5 harĩ gĩtina kĩmwe, na twagĩrĩire gũkorwo twĩ harĩa kiro 12 nginya kiro 15. Ũgakora macani kũmwe twĩna kiro 1 handũ ha kiro 3. Koguo twambe tuongerere magetha, na tũkuongerera magetha tũngĩcokia ngirigaca arĩa marĩ kuo tene, na tũteithie mũrĩmi agĩe na inputs, wakorwo nĩ bataraitha, wakorwo nĩ thumu, na mbeca na bei nyandandũku, bei ĩrĩ thĩ. Kerĩ nĩ kũrora value chain ya kuma kwĩ mũrĩmi nginya kũrĩa gwĩ thoko, kana mbeca cia mũrĩmi harĩa nĩ cirorĩra, nĩ ciraiywo, tondũ kwĩna tũrĩme tũingĩ na kwĩna mabroka maingĩ harĩa gatagatĩ arĩa mararĩa mbeca cia mũrĩmi. Koguo no nginya twambĩrĩrie gũthondeka value chain ĩyo, kweheria andũ arĩa mararĩa mbeca cia mũrĩmi. Mũico nĩ gũcaria thoko, tondũ wakorwo nĩ thoko ici either cikorwo nĩ thoko cia bũrũri kana nĩ thoko cia nja ya bũrũri iria cia export ya produce, kana nĩ thoko cia value addition iria cigũbatara tũkorwo na iganda, wakorwo nĩ iganda cia macani cia value addition, iganda cia makorobia, iganda cia kahũa, na nginya iganda icio cia marigũ. Koguo twarora maũndũ macio matatũ, mũrĩmi nĩ akwambĩrĩria gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata, ũrĩmi ũyũ wa Murang'a, tondũ tuonaiguo gũkĩrwo Murang'a nĩ kũraheanwo mbegũ cia gwĩka maũndũ fulani, hĩndĩ ĩngĩ tũkĩigua nĩ kwaheanwo mĩrĩo na maũndũ ma mũthemba ũcio, ng'ombe na maũndũ ma mũthemba ũcio. Hihi ũngĩ, tondũ gavana ũrĩa ũrĩ ho nĩ kwehera erehera arĩ among arĩa marĩ tamu ya kerĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ improve kana ũngĩagagĩria ũrĩmi wa Murang'a nĩgetha mũikari wa Murang'a agĩe kĩndũ kumana na ũrĩmi wake? Njĩra icio cihũthĩkaga niĩ hakwa ndigwĩciria cikorwo ci cia kĩhoto, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: ĩmaanisha we wĩ gavana wathi wagũra indo watwarĩra arĩmi, one, arĩmi ti uniform. Mũgũnda wĩ Kakuzi Mitumbiri kĩanda tiguo wĩ Gaicanjirũ gatagatĩ, na tiguo wĩna kũrĩa rũgũrũ Kangari. Koguo rĩrĩa watũra indo cihuanaine, tuge okorwo nĩ ta mbegũ, nĩ wa make mahĩtia. Wa kerĩ, arĩmi matinamenya ũgũrire kũ, ũgũrire na mbei igana, na hau nĩho nginya rĩrĩa eki mathabu moka, arĩa twĩtaga na gĩthũngũ auditor, moka marĩgio marĩũria ciũria nyingĩ tondũ ti kĩndũ mangĩhota gũ trace. Okorwo nĩ ta mĩrĩo, the same point ĩyo nĩ ĩriuma atĩ wathi wagũra mĩrĩo, wamĩrehe, watwara mĩgũnda ndĩhuanaine, tĩri ũrĩa wĩ rũgongo tiguo wĩ kĩanda. Na wa kerĩ, andũ matinamenya wagũra mbeca cigana. Hau nĩho harĩgĩa andũ gũkorwo makĩũria haha hathire atĩa. Niĩ meciria maitũ ta kĩama gitũ kĩa UDA nĩ ũthi ũkoya arĩmi me organized. Ya okorwo nĩ ta arĩa me thĩinĩ wa cooperative, ũkoya list yao na register, ũkoya support ĩrĩa ũrenda gwĩka, na no wega gwĩka support ĩyo, nĩyo ĩtagwo na Gĩthũngũ input support. Nĩ tuge nĩ ũrenda gũ-support arĩmi a iria nĩgetha makorwo na mbeca cia cumbĩ, oya mbeca iria wa plan, okorwo nĩ ta mirioni 100, ikiria arĩmi directly. Tiga gwĩtua atĩ we nĩwe ũĩ gũkĩra arĩmi. Waikiria mũrĩmi, we mwenyewe nĩwe ũĩ thĩna wa ng'ombe yake, kĩrĩa ng'ombe kĩrendekana. Ona rĩrĩa mũndũ wa mathabu agoka kũria kĩũria, nĩ ũndũ raithi mũno, akoya list ĩrĩa watũmire nayo support ĩyo, eke kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ sampling, oe andũ aigana ũna, a confirm nĩ arĩmi nĩ manyitire mbeca, na arĩmi o enyewe nĩ wamahe kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ autonomy, nĩ wamanyitĩrĩra, tondũ nĩo moĩ mathĩna marĩa me kũrĩa mĩciĩ-inĩ gũkĩra we ũikaire o Mũrang'a atĩ we nĩ ũramenya. Koguo ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe. Wa kerĩ, nengere arĩmi kĩndũ gĩtagwo democracy, tiga kũmatha kĩa hinya. Ngũhe mũhuano, kwĩ hĩndĩ arĩmi a iria cooperative ithano, ĩmwe ĩtagwo Kahuro ĩ Kĩharũ, Ngĩnda Maragwa, Kangari kũrĩa twĩtaga Kĩgumo, na Kĩarũtara na kũrĩa twĩtaga Kĩgoro, makĩtunywo mbeca ciao nĩ thirikari ya county. Makĩngora ngĩthiĩ igoti, ngĩhota gũcinda cira wa gũtũma mbeca ciao iria cia freezetwo nĩ county cirekererio. Na kũrĩa mathire gwa kahinda gaka mendagie iria rita ĩmwe ciringi 45. Ĩyo nĩyo democracy. Engineer, ngũrie kĩũria oro kĩu kĩa ũrĩmi. Meciria maku nĩ marĩkũ gũteithia mũikari wa Mũrang'a angĩgũcagũra ũtuĩke governor, nĩgetha ũrĩmi wake ũgĩe na maciaro? Nĩ wega, rĩngĩ ngĩambĩrĩria nĩ ngugĩte atĩ ndũngĩka ũndũ ũmwe ũcokere maita maingĩ, ona mĩaka ĩngĩ ĩtũre igana na wone maciaro matiganĩte. No nginya ũcenjie. Wa mbere, no nginya tũgarũrĩre ũrĩa tũrĩmaga indo citũ, mũno mũno kũrehe ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo wĩ wa igwa igũrũ, high yield kana high production crops. No mũno mũno nĩ kĩrĩa tũrĩmaga twambĩrĩrie nakĩo, na nĩkĩo ngugaga atĩ ona nyanya ĩyo tũrĩmaga no ĩhote kuongererwo value ĩrĩ o harĩa, no ũhote gwethiĩ na kũrĩa tũmacini tũgĩthondekagĩrwo onakorwo nĩ China kana nĩ India, ũrehe kamacini kangĩhota gũ squeeze nyanya ĩyo, na ona mũrĩmi ĩyo ndĩraiga cottage industry ahote gũkorwo nĩ arahota kũmĩkĩra value o harĩa arĩ kana nduka-inĩ cia hao, mũng'etho-inĩ wa hao, nĩgetha ikiuma hau nĩ irahota gũthiĩ mĩkawa-inĩ ona kũrĩa ona gũkũ Nairobi nĩ gũkinya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, no mũririkane kĩndũ ta kahũa, arĩa mũkĩrĩa kahinda kau rĩrĩa nĩ gatuagwo, na no ũkonyorere kahũa gwaku no ũkarangĩre gwaku, nĩ gakarangagwo na andũ mageka atĩ makahota kũnyua itũũra-inĩ, no andũ magacoka makĩgirio na mawatho mamwe. Tũrenda kũrora nĩ macio marĩa matũmaga andũ magirio gũkarangĩra kahũa gũkũ, nĩgetha tũtige gũgatwara na kũrĩa na ngũnia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ ta ngandamia. Ngandamia nĩ wamenya onayo no ũmĩhinye, ũmĩũrage, no ũrute thĩinĩ na ũmĩkarange, ona ũmĩpack ũrĩa gwaku. Macini icio nĩ tũgwetha, na bata mũno nĩ kũ-improve kĩrĩa gĩothe kĩroima kwĩ mũrĩmi, nĩgetha broker ĩyo ĩthiaga hau kwĩra mũrĩmi ngandamia ngũcigũrwo ciĩ mũgũnda kana makorobia ngũmagũrwo me mũgũnda, tũmeherie nĩgetha ĩkoimaga ĩna value. Ke another example, tondũ Murang'a twĩ na makorobia, nĩmo maingĩhĩte mũno na nĩmo mara produce, no twende ona akorwo nĩ thoko-inĩ iria tũgũthondeka, kwĩna thoko nyingĩ mũno ciumĩte ku o kuma kũrĩa Mathioya nginya gũkũ Gatanga, no tũcithondeke kĩupya kana kĩwerũ, nĩgetha ikoragwo ciĩna cooling section, atĩ cooling section ĩyo nĩ gũtũma makondobia mayo kana indo iria ingĩ ũrenda kũiga cikarange thikũ nyingĩ, na no ũcige kũu nginya value yongerereke. Twathiĩ twĩkĩte ũguo, tũgũthiĩ ũguo, tũgĩthiĩte ũguo nginya tũkinye harĩa njugire manufacturing. Manufacturing, manufacturing. Alright. Thank you. Bai, tondũ wanakorwo thirikari-inĩ ya county, ngwĩciria rĩu tamu igĩrĩ, tamu ya mbere na ya kerĩ, wanaikara hau metha-inĩ ũkaigua maũndũ ma ũrĩmi makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, nĩ meciria marĩkũ merũ ũngĩũka namo matararĩ thirikari-inĩ ĩyo ũrarĩ, nĩgetha ũkũrie Murang'a ũngĩtuĩka gavana? Thank you, Francis. Tukianjia na Murang'a ya Kĩanda, thĩinĩ wa manifesto yakwa nĩ njugĩte atĩ andũ arĩa mahandaga macungwa na maembe no nginya ngamakĩra factory, nĩgetha magathondekaga juices, magakorwo maki add value ya matunda mao, tondũ rĩmwe rĩrĩa kwagĩa na production ĩ igũrũ mũno, matunda macio matuĩkaga ma gũthũka. Nĩgetha tũmamenyerere na tũmenyerere mũrĩmi ndakae gũthiĩ losses, tũkamakĩra factory. Number two, gũkũ Maragwa Na area icio ciriganĩtie kũrĩa kũhandagwo marigũ, tuka increase production na gwaka ripening chambers nigetha irigũ rĩgakorwo rĩkĩrua na njĩra yagĩrĩire na rĩgakinya market rĩtarĩ na mathĩna maingĩ. Na experience ĩrĩa ndĩnayo, bwana Francis, nĩ nyonete atĩ rĩu ta iria rĩrĩa rĩkamagwo Mũrang'a nĩ kuma 400,000 nginya 600 ma ngiri liters iria cikamagwo mũthenya ũmwe, rĩrĩa rĩnyuirwo nĩ tũcaũ, rĩrĩa rĩitĩkire, rĩrĩa rĩthire Brookside, rĩrĩa rĩthire KCC. Thĩinĩ wa manifesto yakwa ngabatarwo kuongerera production, tucoke twake animal feed factory nigetha mũrĩmi aremwo nĩ kwĩgũrĩra irio oka kwa MCC akaheo irio cia ng'ombe, nigetha tuka reduce cost yake, wĩra wake ũtuĩke tu nĩ wa kũproduce iria. Ndĩrarĩ kĩganda-inĩ kĩrĩa gĩthĩnjagĩrwo ngũrwe kũrĩa Kabati. Athuri acio makoragwo kũu ndĩraria nao maranjĩra marabatarwo macini tu ya gũthĩnja ngũrwe, na ndeka mathabu ndĩrona macini ĩyo ona wĩna ũngĩmabandi na mirioni ta 30 nĩ mekũhota gũthĩnja ngũrwe icio wega matekũgũthĩra magũthaga, magakorwo magĩthondeka nginya sausage o kũu na magakorwo makĩandĩka anake makĩria ya 3,000. Ũngĩrora ũhoro wa avocado, ta rĩu thaa ici mabũrũri ma nanja marĩa makũragia avocado mũno nĩ Peru na Mexico, no matikoragwo na zoni ithatũ ta Murang'a. Ithuĩ tũkũbatara o mwena wa kĩanda tũhe andũ acio maĩ, either tũ collect maĩ ma mbura kana tũmenjere borehole kana tũrehe maĩ kuma rũgongo nĩgetha andũ acio nao mahote kũrĩma avocado, tondũ ona icio cingĩrĩmwo kũu no ciũke. Na Murang'a twĩna mũnyaka mũnene mũno tondũ avocado no twendie three seasons o mwaka. Kĩanda kũu kwĩna riũa, avocado no cikũre by March cikorwo cikĩendio, gatagatĩ no cikũre by April, May cikorwo cikĩendio, kwa macani no cikũre by July cikorwo cikĩendio. Na no pack house tũgaka, mũrĩmi akarehe avocado pack house, ĩgathimwo, ĩgekwo sizing, ĩkahakwo maguta na ĩkaigwo cold room nigetha mũrĩmi wa avocado atige kũgũrĩrwo avocado kiundutho, tondũ avocado cikĩendio international market ciendagio na size, no mũrĩmi onaga mbeca nini tondũ agũrĩrwo harĩa mũgũnda aragũrĩrwo kiundutho. Rĩu thĩinĩ wa my manifesto avocado ĩkagũrwo na size 15, 20 na 30 na mũrĩmi akona mbeca iria ciagĩrĩire. Okay. Karibu sana Moses Mwangi. Wakora tuthiĩte na mbere na ndereti na tũgũkĩambĩrĩrio hau wagĩkinyĩra tũkwaragia ũhoro wa ũrĩmi, na hihi nĩ ngũgĩkũhe ndagĩka ĩmwe ũkĩgeithie eroreri, ũcoke ũmere muoroto waku kana mawoni maku megiĩ ũrĩmi wa kaunti ya Murang'a ũngĩcagũrwo ũtuĩke gavana nĩ ũrĩkũ. Aca, microphone nĩ njega, thiĩ na mbere. Hello. Nĩ wega mũno, Francis, na nĩ sorry nĩ gũcererwo. Pole, karibu sana. Nĩ ndoka na ndacokia ngatho nĩ gũkinya. Gũcererwo ti gũtĩra. Nĩguo. Njĩtagwo Dr. Moses Ndung'u wa Mwangi, Dr. Moses Ndung'u wa Mwangi, na nĩ ndageithia mũthikĩrĩria wothe handũ ũrĩ. Nũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana Murang'a, rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ. 2013 njugaga nĩ kũhanda twahandire, ndarĩ namba 2. 2017 tukĩrĩmĩra, ndarĩ namba 2 rĩngĩ, kura 160,000. Na ndĩroria andũ a Murang'a, mũndũ ũhandĩte na akarĩmĩra etagĩrĩra gwĩka atĩa? Makanjĩra kũgetha. Akĩmera kũgetha nĩ mahe kura mweri 9. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa agenda ya ũrĩmi, ndĩnayo thĩinĩ wa manifesto yakwa, agenda ndĩreta kilimo biashara faida kwa mkulima. Ũhoro wa kilimo biashara faida kwa mkulima, hena ũhoro mũnene hau, hena ũhoro wa ũrĩa tũkũrora value chain ya indo iria andũ aitũ marĩmaga, tũ ensure mũrĩmi nĩ akinyĩrwo nĩ mbeca nyingĩ, na hena ũhoro mũnene hau. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ thĩna ũrĩkũ twĩ naguo? Challenge ĩrĩa ĩna mũrĩmi nĩ ũrĩa ũngĩ link the farmer to the market, ũrĩa mũrĩmi market kana market ĩngĩkuhĩrĩria mũrĩmi na hau gatagatĩ. Na rĩrĩa Murang'a yarĩ ndongu, yatongete nĩkĩ? Kwarĩ na cooperative society cia kahũa cianyitanĩte. Na niĩ no nyende kũ disabuse ũhoro ũmwe rĩmwe ithuĩ ateti twaragia haha. Tũkinyĩte thĩinĩ wa independence, nĩ tuĩ atĩ thirikari ndiũĩ kũhũra biacara. Wĩra wa thirikari nĩ gũthondeka environment ĩrĩa private sector kana nĩ cooperative societies, ũrĩa tũngĩ organize arĩmi aitũ mahote kũruta wĩra, tondũ thirikari yaingĩrĩra atĩ nĩyo ĩgwaka iganda, nĩyo ĩgwaka kĩ. Since independence nĩ tũĩ atĩ wĩra ũrutagwo nĩ arĩmi. Arĩmi nĩ tũkũma organize. Ta rĩu amacani nĩ makinyũkĩtie makinya manene, tũthiĩ na mbere kuma hau makinyĩte. A kahũa, kahũa nĩ kambĩrĩirie gũcoka Mũrang'a, na niĩ ndĩ haha tondũ nĩ ndatuaga kahũa ka baba itina 700, na nĩ ciahotaga gũtũthomithia. Tũthiĩ na mbere na ũrĩa agenda ya mũrĩmi wa kahũa through cooperative societies, tũcihe hinya, tũcihe maũndũ marĩa mangĩtũma leadership, tondũ thĩna wa ũrĩmi, thĩna wa Africa, thĩna wa Kenya nĩ leadership and management. Koguo niĩ thirikari yakwa, kilimo, biashara, faida kwa mkulima, nĩ ũrĩa tũkũrutithania wĩra na arĩmi arĩa marĩmaga kĩrĩa marĩmaga, nĩgetha tũ ensure nĩ makinyĩrwo nĩ faida through kũmonia market, through value addition. Na ngĩaria ũhoro wa value addition, right now this ngoretwo ndĩ CEO wa agro processing farm for the last 7 years kũrĩa Maragwa. Koguo ngĩaria ũhoro wa value addition, ti theory, twĩna practical ũrĩa tũngĩongerera value na andũ aitũ makinyĩrwo nĩ indo. Asante sana, ndagĩtarĩ. Horera oro ũguo, tondũ ndaigua mwaria maũndũ maigana ũna megiĩ ũrĩmi rĩ, amwe a arĩmi marĩ haha na nĩ andũ a kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, nĩ megũtwĩra kana nĩ maraigua ũguo mũraiga, kana nĩ mũrauga wega, kana mũgwĩte tuothe. Reke twambe tũikĩrie hanini, twacoka rĩ, nĩ ngũhe andũ me haha aigana ũna kanya matwĩre kana nĩ maraigua andũ aya makĩaria ũhoro mwega wa ũrĩmi, nao mangĩenda atĩa wegega makĩria nĩgetha ũrĩmi wa Murang'a ũgacĩre. Twacokereria. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Tumeweza kuwanasa, walikuwa wanatumia uniform wakidanganya watu kwamba wao ni askari, lakini si askari haswa, ni wale fake police officers. Ekwĩrwo a gĩkundi gĩa KK arĩa makoretwo makĩagagia aikari a Thĩka, Juja na Ruiru gũikio ngono. Let us be realistic and have a life, and let us do our best for our children. Arutani gũkanio matikongerere bithi thengia ya kwambatĩra gwa thogora wa indo iria thukuru ĩhũthagĩra, na waki wa barabara ya Southern Bypass kũrĩka na rĩu ĩtigarĩte o kũhingũrwo nĩ president. 'Cause there is nothing like your love to get me high. I don't really think I'm crazy for taking the time. I'm just looking for the answers I've gotta find. They say it's gonna be a long Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Have dudus taken over your home? Hey, unakula ngapi? I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on dudus. Get Bolt insecticide today. Nyeri wetereri wa mĩaka 10 nĩ mũkinyu, tũthure ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge nĩwe wa ngũkũ atuĩke gavana, thibitarĩ citikanage ndawa, Nyeri ihũre iganda, anake na airĩtu othe mandĩkwo mawĩra, kũgĩe na men funds, maĩ ma kũnyua na ma ũrĩmi, brands cia goro ta Nyeri Coffee, Nyeri Tea, itũngũrũ hamwe na indo iria tũrĩmaga ciĩkwo variation. Mwendi wa Nyeri wothe ũtĩĩte aciari na ũtendaga itherũ na maica ma ciana citũ arathura wa ngũkũ. Guothe Nyeri tũrathura wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, thurai Tũthondeke ũtonga witũ wa Nyĩrĩ na ngũkũ. Ithuĩ acio nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Twĩna aikari kuma kaunti ya Murang'a na atongoria arĩa maracaria gĩtĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ mũgwanja, twĩna atano, Joseph Oirago wa Maĩ wa DP ndokĩte, na Jamle Kamau wa kĩama kĩa Jubilee onake ndokĩte. Nĩ tũrakĩmetĩte no arĩa mekuo rĩ nĩo tũgũthiĩ na mbere na ndereti nao. Tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi na reke he kanya rĩu andũ maigana ũna twĩre wathikĩrĩria athuri aya makĩaria ũhoro wa ũrĩmi rĩ, nĩ ũraigua ta marauga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩho ũngĩenda magagĩrie makĩria? Nĩ wega bwana Wacuru Francis, ngĩthikĩrĩria ũhoro ũcio thurwa nĩ macira. Mũndũ ambagĩrĩria na rĩtwa rĩake na umĩte kũ? Oh, sorry. Njĩtagwo Gacuca Manoa, gwitũ nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, Mathioya, kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ. Athuri aya nĩ macira wega mũno mũno mũno, ũguo marauga ũhoro wa GMR, minimum guaranteed returns, tondũ nĩ ũhoro wa ma ũngĩthiĩ kũrĩa Rift Valley, arĩmi a mbembe ona nĩ mandimandaga thogora ũrĩa mbembe ciao ikũgũrwo. Koguo ona ithuĩ no tũrĩ kũrĩ Rũngũ wa Kang'ata, idea agenda ĩyo yake ya GMR atigĩrĩre nĩ ĩkahika gwitũ kaunti ya Murang'a, nĩgetha mũrĩmi wa iria kana wa kahũa kana wa macani kana ona indo ici ingĩ ta avocado akamenya kĩndũ kĩrĩa ararĩma gĩkauma mbeca cigana. Njoke ndĩmũrie kĩũria marĩ ũguo, tondũ ndĩrona mariganĩtie hau nĩ maria agenda ya ũrĩmi. Irũngũ wa Kang'ata nĩ ndonire nĩ ateire gĩtĩ gĩake gĩa chief whip, na wende atwĩre ateire gĩtĩ kĩu nĩkĩ, tondũ arĩmi nĩ maugaga atĩ abutirwo nĩ gũtetera arĩmi. Nake mũrata witũ PS Nyakera nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ abutirwo nĩ ũndũ wa scandal ĩrĩa yarĩ PS, no ngĩende agĩtheria ũhoro ũcio. Asante sana. Alright. Reke he mũthuri ũngĩ wĩ haha ũguo na ũnengere madamu ũmwe harĩa nĩ ũndũ wa maũndũ ma gender. Thiĩ na mbere. Nĩ thank you Francis. Ha marĩtwa nĩ Alexander Mburu, ngauma Murang'a, kũndũ gwĩtwo Kandara Ithiru. Our candidates ũguo marauga mangĩtuĩkĩra ũguo no tũkene, tondũ othe gũtirĩ ũkĩte ategũtwĩra ũkũria ũrĩa egũtũrehera. No niĩ no ndĩmahoe, twanerwo na tũkaga gwĩkĩrwo, koguo niĩ no ndĩmorie tu, tondũ ti othe makaiganĩra gĩtĩ kĩrĩa, ũrĩa ũkũingĩra agatuĩke. Kĩũria gĩakwa nĩ ngũtwara he mũrata wakwa wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata, na tũtigũcirĩte atĩ ithuothe nĩwe tũkũria nĩ harĩa kĩrokĩra. Irũngũ, nĩ ũrakoretwo wĩ senator thĩinĩ wa Murang'a, na wĩigĩrĩrĩki wa senator nĩ harĩa hathũka, kana nĩ ta prefect ũrĩa twakoragwo thukuru, kũngĩagĩire inegene agoka kuonania nĩ gacuri kana nĩ cami kana nũ ũkũnegenaga. Irũngũ wa Kang'ata ndaigua atwĩra ũhoro wĩgiĩ crop one crop gũtwarwo Murang'a yothe, nĩ ta kwenda kuga mũmera ũyũ we hake wagĩrĩire gũthiĩ Ithanga, ũyũ wagĩrĩire gũthiĩ Kĩgumo, ũyũ wagĩrĩire gũthiĩ kũna, tondũ nĩwe ũrarĩ maitho ma kaunti rĩ, rĩrĩa onire mũmera ũgĩtwarwo ũmwe Murang'a yothe rĩ, atũteithirie atĩa? Okay. Reke he mũtumia ũcio kanya, njoke he mũndũ ũngĩ ũmwe kanya, njoke ndĩmahe kanya nao macokie. Thiĩ na mbere. Nĩ ndamũgeithia inyuothe. Marĩtwa nĩ Irene Maina kuma Kandara. Na aspiring governors othe nĩ mauga wega mũno ũhoro wa ũrĩmi, no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũma-challenge naguo. Nĩguo indo ici ciothe ikũre, sometimes nĩ kwagaga mbura, ũguo nĩ kũ need irrigation, na gũtirĩ mũndũ ndaigua aria ũhoro wa irrigation. And then nĩguo mĩmera ĩyo ĩkũre wega ciothe, ma avocado na indo icio ciothe marauga nĩ ikũ need manure na fertilizer, na tũrĩ inyuothe mũramenya fertilizer nĩ cigĩte goro mũno, kũmagia arĩmi nĩ mararemwo nĩ kũgũra fertilizer. Gũtirĩ ona ũmwe ndaigua auga ũhoro wa fertilizer. Na rĩu kĩũria gĩkĩ no ndĩgĩcano kwĩ engineer Henry, nĩwe ndaigua nĩauga ũhoro wa kũ process nyanya na ndũ, atwĩre rĩu ũhoro wa fertilizer nĩ kwĩngiuma na irrigation, how best they can do the irrigation, na nĩ tũgũkena. Alright. Thiĩ na mbere. Reke tunengere wĩna microphone. Thiĩ na mbere. Asante sana Gacuri. Njĩtagwo Nebert Mwangi wa Chege kana professor kuma kũrĩa Mũgũrũ, Kangema sub county, Murang'a, na ngwenda gũcokeria our aspiring governor candidate itũ ngatho nĩ ũndũ ũguo maria ũhoro wa ũrĩmi, no nyende kũmoria ta rĩu kĩmera gĩkĩ tũrĩ kana gĩkĩ kĩrarĩ ho, kahũa no tuge nĩ kararĩhirwo wegega twarora mbei ĩrĩa karĩhĩtwo. Macani namo ndarora bonathi rate ĩrĩa ĩraumire nĩ mararĩhirwo wega. Ingĩenda kũria atĩrĩrĩ, hihi mararĩhirwo ũguo, arĩmi maroria mararĩhirwo ũguo nĩ ũndũ wa ũteti, mararĩhirwo ũguo tondũ mwaka ũyũ nĩ wa gĩthurano? Kĩrĩa ingĩenda kũmera candidate aitũ wega, nĩ maria wega othe, no tafadhali Bei ĩyo indo icio cirarĩhirwo macani, especially ni nyumĩte kahũa-inĩ na macani, rekei bei ĩyo ĩikarĩre hau ĩrĩ kana yambate na igũrũ. No ũrĩa ũkũingĩra, tondũ ũmwe wanyu nĩ ekũingĩra atuĩke gavana wa Murang'a, tũgerie mũno bei ĩyo ndĩgakorera arĩa a siasa, ĩthiĩ wega, ĩthiĩre hau kana yambate na igũrũ. Asante. Nengera mũthuri ũcio mũriganĩtie nake hau ũguo nake orie kĩũria gĩake. Tũrie kĩngĩ kĩmwe, tũcoke tũthiĩ harĩa o macokie. Njĩtagwo Oscar kuma Kangema, na kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ harĩ gavana aya. Thoko cia macani na kahũa, tondũ nĩcio thahabu citũ, no nginya twethe thoko njega. Ndĩrenda kũmenya mũbango wa gwetha thoko njega. Njoke njũrie seneta witũ Kang'ata, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na watho wa macani kũrĩa bunge, nĩ gwatuĩkire senators a Mount Kenya nĩ metagia mbeca nĩgetha ũhĩtũke, na no nyone kũmenya kana arĩ ũmwe wao kana nĩ atĩkaga nĩgetha senators a Mount Kenya matige kũgia cira ũcio, watho ũcio ndũkahĩtũke. Right, kĩũria kĩa mũico harĩ ũguo, tũcoke tũrĩo. Nĩ ngũmũhe o mũndũ o mũndũ o mũndũ kanya ga kũũria kĩũria, onakorwo ti gĩa kĩũrĩmi, onakorwo nĩ gĩa kĩndũ kĩngĩ. Ũria haraka haraka, tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno, Gacuri. Niĩ njĩtagwo Henry Nditika wa Gĩthĩna kuma Kĩgumo, kũndũ gwĩtagwo Kangari. Niĩ personally ndĩ mũrĩmi, ndĩ mwanake mũnini, ndĩratigire mawĩra mangĩ, ndĩracokerera ũrĩmi. Ũrĩmaga kĩ? Thaa ici ndĩrarĩma vegetables. I'm doing vegetables. Niĩ kĩũria kĩrĩa ingĩũria, tondũ ngũria on behalf of youths, youths a Murang'a mahanĩte ta kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ scavengers. Kwĩrĩra kĩrĩa matigio marĩa maratigio nĩ acio me hau igũrũ. Niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, ndĩ ta mũyuthi wa Murang'a, tondũ nĩ maroiga nĩ megũtũthondekera maũndũ macio mothe maroiga nĩ ũndũ wa ũrĩmi rĩ, na ndaigua mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Moses oiga ũhoro wa investors rĩ, tangĩthondekwo an industrial park, investors acio megũka thĩinĩ wa Murang'a rĩ, maheo platform ya handũ mangĩaka iganda icio, nĩgetha product citũ citigage kuma thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, cigatuĩka processed thĩinĩ wa Murang'a. Cikiuma thĩinĩ wa Murang'a county rĩ, cigĩthiĩ counties iria ingĩ rĩ, cigathiaga ciĩ finished product. Ta rĩu ũngĩrora most of the vegetables kana iria cirĩagwo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Murang'a, ciumaga kaunti ya Kirinyaga haha Kutus na raini ĩyo nĩkuo kuona marori. Murang'a a yuthi aitũ nĩ njohi maranyua ũmakorage mũtaro. Kai mbeca icio citangĩoywo kũigwo kĩgĩna, anake acio mathomithio ũhoro wa ũrĩmi na maũndũ mangĩ, nĩgetha anake aitũ matige kũnyua njohi thĩinĩ wa Murang'a county. Right, na nĩ mwahanana mũno na Victor Kinuthia. Nĩ tũgwĩka investigation. Tokorwo.